Peter Ngugi akoretwo kĩokia mũciĩ kwa makĩria ya mĩaka 25 igũrũ rĩa andũ arĩa icũngĩrĩirie bamĩrĩ yake kũmuoha na nyororo. Kũringana na mũrũ wa nyina, thĩna wa Ngugi wambĩrĩirie mũnini thutha wake gũtiga kwaria. Mwĩhoko wa bamĩrĩ yake wathinĩkanire thutha wa ndagĩtarĩ kũmũthima na kuga gũtirĩ mũrimũ monire. Tũkĩgeria maũndũ mothe macukuru ma andũ taya ũkĩrema. Tukĩmũhũrithia nginya mbica Kenyatta, nginya Kiambu, handũ akinyie mandagĩtarĩ makĩngiria kũmũhũrithia mbica rĩngĩ tondũ ndarĩ gũthe course na nginya mũthĩ ũndĩ ndamenya. He ngurubu yokĩte ĩrĩa ndira na andũ taya ikĩmũkua igĩtwara Mathare, agĩthima thimo tũkĩrwo ningĩ ndarĩ handũ mũtwe, ningĩ tũgĩcokerio tũkĩendelea kuaga story ciao cigĩthira, matirĩ macoka rĩngĩ. Kuliko awe anafungwa na nyororo, atengenezwe kanyumba awe anakaa. Ile kitu hatafungwa. Juu ya bao unajua atatoa na atatoka. Sasa lazima tumfunge. Kama ni kujengewa, tungefurahi ajengewa pahali atakaa safe. Ngugi anora mũciĩ na agacemania na mĩtino, ũndũ ũrĩa watũmire bamĩrĩ yake yoe itua rĩa kũmuoha na nyororo. Andũ a bamĩrĩ yake mananyitwo nĩ borithi thutha wa gũcukwo nĩ aikari angĩ a itũũra rĩao, magĩcukĩrwo kũherithia Ngugi na kũmũhingĩra. Kitu ya kwanza hatuwezi fungulia asitoroke. Juu akitoroka itakuwa stress. Hamjui kama alikufa ama alienda wapi, hamwezi jua. Lazima tugoje mpaka idha aonekane mahali tuitiwe ama tumuende hospitali ama mahali tunasikia hako. Kĩgirĩko kĩrĩa andũ a nyũmba ya Ngugi marĩ nakĩo nĩ ũrĩa mwana wao angĩteithĩka na gũcokereria mũtũũrĩre wake wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.